Twakorwo tugikenyitanira tugakorwo tukiaraniria na tugagicokanagirira na nigetha tukiuranie tuguthii atia onokorwo ndekagwo ta wakini tumenye urumwe witu niguo hinya witu rucini rwa umuthi tukimurika gatheti ni thiini wa njuki muhungairwa twina muthuri wi haha akuria gwa People Daily na musimisi mingi na mundu wa misi mingi I mean county nyingi ndo twakuga misi mingi ningi andu manyite na njira ingi misi mingi iria ringi ungita muci kuri ungigo kureire ni to ni ukuga Murang'a ugwete Kiambu ugwete Naikuru no guciku na Nairobi ni kura ni no gwetire ku ni no njugire Murang'a na Nairobi na Kiambu ona eno ni athia karibu sana na nikenaga unjitite thank you nigetha tukire andu uria bururi wao urathie nigetha makimenye mundu akiroka haria araroka ri bururi uikaire atia ucio na ni ha ciringi kikionekera ni rwagi no ugo urathini andu nao no riu andu aingi mariagwo ni rwagi ri andu mendete haha thiku ici rwagi rutirari andu matanyuaga atiriri okay wana thakame yaku enda kinya kigiri atiendaga thakame iria itari nduru muno nurucenjetie ruria rwikuo ri nurucenjetie renda andu agukunda ona mungithie handu muhuruke ri andu aria manyuaga juice nio mariagwo matariagwo ni rwagi haya koguo ndigaiwe ndina wori sasa sawa wewe sawa wiko muno no riu andu aria me hatikaine ni ciana nini ni undu wa ugwati wa malaria na atumia aria mena nda tondu malaria matithiaga wega na ciana na andu aria mohete nda koguo andu ni mehoge no kuri ni rwagi ni undu wa kawaida na thiku ici ni gukigite urugari oguo nonsense aigari rwagi ni ruthia rukiingihaga twari nini cukuru tweragwo atiriri oko hena mai itiriria maguta mai ma kwaraha akuhi na micii oko kwina ithaka tugutai nigetha uhoro ucio wa rwagi ukionyihite riu thiku ici scientists maraiga atiriri ni turathondekire rwagi rwa kuria ruria rungi atiriu kiu nikio kihonia rurakura rungi rwa nina ruru kaire ahu ni no riu dawa ya rwagi ni wikaine tene ri twathia kuria Kinangobu gutua mahua maria mahuthagirwo guthondeka pyrethrum tukahura nyumba ndumu kamihe ndagika 10 uhingite after ndagika 10 ukaingira nyumba na ndukurio ni rwagi tukicoka tukireherwo neti ici cia kurikia mai-ini ukero wihumbire na neti riu kuratuika kwina rwagi rumite ciara ndiramenya rwakire na ki ati ni ruratukia na guo wikuraihu kwina ndeto nyingi muno ciigie rwagi no tugu survive ngai amwe na ithwe na andu macoke Kinangobu mahande pyrethrum nigetha tuonage kindu gia gwika ati gia kuhura ndumu tuone ndumu ya kuhuraga rwagi no ni njui ndigwa ni gukura kura no kone rukura ruguthirathira no wega muno thengi ni guka asante nigetha tukorwo tugigicira ningenaga unjitete thank you no wega muno makiria aya tukorwo twina bogwa wanga na nigetha tukorwo tugikimurika maria mekireirwo uritu gatheti-ini citu na ngwiraga no ukirugamirire gatheti ya People Daily kuria thi kiria giothe ki haha no nginya agerere koguo ni mundu ukiri no menyo muingi ndia tugukorwo tugikimurika magatheti maito tukwambirira na gatheti ya People Daily karatathi ka mbere nigetha tumurike ndeto iria ikireirwo uritu na njira njaya na ndona ti uhoro munene na muingi no heno uhoro retwo andu aria magukorwo makigunika na iturwa cia CAS na turerwo atiriri ruto thaici na wiyathi no akorwo akimenya ekwerekera mwena uriko no akorwo agithura andu aria mangihota gukorwo makigeria kunyihanyihia popularity kana uge wa Raila Odinga na agituika kuriona expert kana ataramu na andu mohigiria maundu aria mangiteithiriria bururi uyu gukorwo ugithie na mbere na njira nene muno makiria andu 224 nio marakoirwo magicotiristwo horo-ini wigie kuyukia iturwa ici thutha wa igoti kuga mutaratara uyu no ukorwo ugithie na mbere
Ucio nĩ ũhoro ũranjirie mũthenya wa ira nĩ tondũ list ya andũ arĩa maratuĩka no maheo wĩra ũcio wa gũtuĩka nĩo assistant minister nĩguo ĩraumire, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio tondũ kwĩna andũ aingĩ mena igweta, angĩ magũire gĩthurano na nĩ marerirwo no maheo wĩra kau, na amwe nĩ arĩa marĩ gũthiĩ State House makĩona mũnene makiuga ithuĩ ũngĩtũhe wĩra wa kũnina Raila nĩ tũkũmũnyihanyihia uge wake thĩinĩ wa matũra ta Nyanza kũrĩa akoragwo na ngumo nene. So no rĩu ona agĩkaga ũguo rĩ, no wega kũhe andũ a Kenya ũruti wa wĩra nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Na ũngĩrora ta rĩu andũ arĩa ma shortlistĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa gĩthomo, kwĩna Sosion, kwĩna mũndũ gwĩtwo Juan ũrĩa ũĩ mũno ũhoro wa CBC, na kwĩna mũndũ gwĩtwo mũndũ ũngĩ warĩ mũnene wa union ya arimũ. Koguo kwĩna andũ ta atano, na he mũthuri ũgwĩtwo Iribe Mwangi ũrĩa wakoragwo gũkũ tene nĩ akoragwo na show nĩ thĩinĩ wa book club matũrĩte Kameme book club mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo nĩ ũkuona mũthuri mwega mũno na ndarĩ maũndũ maingĩ. So ũngĩrora rĩu andũ ta acio rĩ, nĩ andũ mangĩhota kũrutĩra mũingĩ wĩra. No rĩu nĩ kũrĩ andũ a gũkĩnegena nao marĩ o hau, na nĩ kũroneka andũ ainegene tarĩo marendwo mũno. Nĩ tondũ rĩu rĩ, no mũhaka mwĩna mũng'ethanĩro wĩna mayũ rĩ, no mũhaka mũgatwarana haha kwa haha. Rĩu andũ a kũnegena nake ũrĩa mũrarũa nake ahorere rĩu no mũhaka ũcenjie strategy nĩgetha mũgĩtwarane na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. No ta rĩu mũndũ no ndarahũahũa ũmũthĩ kwanza twĩ haha Nyairobi Jivanji na ũgwati tondũ no ndagĩka yothe tia ngasi ĩngiuma mangetheire Central hau matiramaka. Nĩ tondũ rĩu nona hau hena mabiacara, hena cukuru hau, rĩu hau hahota kũrehe hatigũkĩihũra mũno hahota kũrehe na matirĩ marĩkia gwaka Jivanji, koguo no makinya hau merwo tũtirĩkĩtie gwaka to makĩrũgamire nĩ tũgũka hau. Rĩu warĩ ũhoro wa kũhuhania. Rĩu mũratũĩka atĩrĩrĩ, at least 8 former governors nĩ marenda wĩra ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kidero, Ongwae, mũndũ ũgwĩtwo John Mruto, Taita Taveta, Hussein Dado, Samuel Tunai, Moses Lenol Kulal na Patrick Haemba, ũndũ ũmwe na Samuel Ragwa, nĩ amwe arĩa makorirwo magĩtungumana na amwe gwĩciria magĩkĩrĩkia tondũ wagĩthiĩ nĩ kũrĩkia arĩkirie na wanaroko na ndarigwo rĩu ũgũthĩte mĩaka 10 at least tũcoke no andũ a Kenya nĩ matuire siasa tarĩ karia, no gwĩthiĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a maũhoro. Nĩ kũrĩ andũ matuire siasa nĩguo wĩra ũrĩa mekũruta nginya rĩrĩa magaritaya, atĩ no agĩe depression yeterere gĩtĩ-inĩ gĩa thirikari. Ningĩ rĩu tondũ nĩmamenyerire gũkorwo mena borithi, nĩ maheagwo maguta nĩ thirikari, nĩ marĩhĩrwo nyũmba, mena bodyguard ndagĩka o ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩmwĩra rĩu inũka ũgatuĩke mũrĩmi rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkũmũgia. No rĩu ũngĩmwĩra ena wabici ĩna mũgeka mũtune, ena secretary hau, na ena thimũ ĩrĩa ndune ĩragwo ĩno yahũrwo, ũmenye ũretwo thingira iregi, mũndũ nĩ aiguaga wega. Na nĩ tũrakĩonire nginya amwe ta mũndũ ta ũyũ wa gũkũ gwĩtagwo atĩa, ũyũ ugaga siasa ici wĩkwe kwa roho, agĩthiĩ thĩinĩ wa Mandago, akiuma gavana thutha wa mĩaka 10 agathiĩ kũhũrwo gĩturwa gĩa Senate. Rĩu thutha wa Senate tũcoke tuone kĩonereria kĩa mũmbunge kana agĩtuĩke running mate wa mũndũ, kana agĩtuĩke minister, running mate wa governor, na ti mũndũ mũkũrũ, no amarika makwa. Rĩu thĩna rĩ, koguo tũrĩ onake mahinda maingĩ. Rĩu ndĩethe kaũndũ kangĩ. No nĩ hau rĩu wĩra wa seneta nĩ no arutwo na mĩaka 20. No ikarange hau. Rĩu hau nĩho rĩu nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ a Kenya matuire siasa nĩ karia. But siasa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo public service. Ũgathiĩ ũkarutĩra mũingĩ wĩra, waigua rĩu nĩ waruta part yaku, ũgathiĩ wĩra waku. Tigutuana atĩ gĩtĩ kĩu gĩtikarĩrwo nĩ ũngĩ. Atĩ nowe tu. Atĩ nowe. Hakuhĩ ningĩ wauma kĩa Senate icoke ningĩ kĩa MCA. No we ningĩ Kenya gũtirĩ mawĩra maingĩ, rĩu mũndũ ũngĩona handũ kwĩhocia rĩ, no mwaka ũkehocia. Mũndũ ũkoretwo arĩ gavana gĩoko
twarite kaunti na mbere nginya andu nio maramwetha no ni sawa ti undu tukiuga ni mawira maragicario onawe no riu akondo ikitie riu mucerere so listing ni ikitwo already na riu aya nio magukoro magigititimurana riu andu ni maretio mawoni mao matetio kuratuika mweri 28 February niguo gugakorwo muthenya wa mwisho eko he mundu tarenda heo wira wina nginya wina kiumia kimwe ya guthikwira Public Service Commission mundu ena thire wakwa mundu ni andunyire mugunda ndakaheo wira mundu ni aiyire mbia cia muingi maundu ta mau aya ukire na kanya ona no uthiuga mundu ni munegeni muno no ninge ndugakimenere mundu githithi reke mundu uri aheo wira akiheo ri tondu thori ciuragia piripiri ucio ira aya tugithii na mbere no wega reke nguririkanie no ukorwo githii na mbere na kuigithia nawe wina mwako handu uratwarithia na mbere no wega nguririkanie ati mabati ma kugita nyumba yaku ungimenda ungienda mabati matego guconora mabati ukunegererio nginya warranty ya miaka makiria ma 10 ona ringi miaka 15 no umonire kuria kwa Penta Mabati Factory mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Governor Corrugated na mukiga na marangi matiganite ni mathondeka nginya nuraihu uria ukwenda vatanio mahe githimi giaku na makurehagirwo hari ori thiini wa bururi wa Kenya handu hothe Kenya aruma na gutire na marĩhi ma transport ukuria 50% deposit icio ingire makinya mafati gwaku no reka kahora na installment wareke kureha makurehere mavati maririe kwitukira namba cio cia thimu ni 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana kwitokera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta harina Penta nigetho koro kigire mabati mega na magikiro kia igoro reke nguririkania ati tukiinekereria thiini wa ikerekariri ya mbere nonsense mwari wangethe ni guka ni gwa kunegera giciringi ngiri magana mathatu kwitukira 570 31 andika kiugo jazz 99 wihotanire ngiri magana mathatu 570 31 account ni mwandike kiugo jazz ekira 99 na nigetha wihotanire ciringi ngiri magana matatu. Okay turi no ya CS tukiinekereria ona turakirwo ati expert na journalist no ni marakorirwo magikioneka thiini wa list ino ya andu aria maragitanya gukorwo makiyukitirwa CCS na ni turagitanya kuri oria magukorwo magikihutia karurigi na makorwo magikinegererio wira ni to turirwo wira uyu turirwo thirikari ni kambuni kuringana na wira uria rutite we na cia cigana we niĩ nĩ njũĩ andĩkĩndwo nakora twĩkire andũ mabanga raini koguo gũtirĩ gũka ugĩte atĩ ndĩna haraka kana ndĩna mwana nĩ ũkĩbanga raini ruoneka wĩ thutha mũno rĩ nĩrĩo kũrehwo mbere kũringana na ũrĩa ũrutĩte rĩu kũrĩa twĩkire andũ moke na mũtaratara koguo ingĩra raini-inĩ ndoigwa haha hena majournalist matano ona he ũngĩ tũtanandĩka wa KBC wakoragwo KBC na kwĩna ũngĩ wake ũrarĩ KTN ũngĩ wa Nation uguo na of course Itumbĩ akĩrĩ oho andũ matũramoragia Itumbĩ akaheo kĩ gwĩciria mũtaratara-inĩ ũyũ na gwĩciria ũcio nĩ mwarĩru maratanya ndagũkĩaga nĩ kũrĩ andũ mereirwo rĩndĩ ona no gũkorwo mena marũa ũguo nĩ process ĩrahũthĩka kwĩna andũ mena marũa na we wish them well nĩgetha ona makioneke amemerekia kuri kage magigeka nima no ule kwagereire ri na tukeragia ugutari itheru ri ni kwagereire andu aria mekwandikwo wira ri makorwo mena kinda gitagwo Face of Kenya gutigagituike ati no andu akuma mahonge mamwe kana maria mangi ati no mekwandikwo ungera list yo ina andu akuma icigo ciothe cia Kenya koguo na makiheo wira ri ni magirwo ni kurorwo Muturukana Muthamburu mundu wa Mombatha uguo gutikae gutuika tu no regional balance ati no andu amwe maraheo na aria angi matiraheo nigetha andu aya marutire wira bururi thank you tukidira hau karatarikana namba igire mwe kwa mwe tumurike horo wigie mucemanio ireto ni mucemanio mahoya ma ABC mahoya kwena mahoya ma ABC muthenya wa umuthi haria Jivanji Gardens Raila Odinga nowe ugukorwo gitongoria nyaguti ciake
kuria magukorwo magithie na mbere na gutindikiriria gwikwo mogaruruku thiini wa kamiti ithano ka IBC aundu na kuhunjia cigie rumwe wa bururi na gukorwo magigitindikiriria thirikari ukorwo igitigirira ati garama ya muturire ni yakorwo igigicoka thi ni tondu muroiga Kenya ni mahatiririkite na njira nene muno makiria aroiga ati Kenya ni maitirwo muno na magoti na muturire naguo ugakorwo gutiraikarika ni uria maundu makoretwo makirituhite oroho ni Raila muthenya wa ira ni rahuthirie kanya ga kumenereria miario iri gakwario ni deputy president ya ukiuga thirikari ni utakabuni na kuraringana niki warehire methaini ucio ni horo gukorwo kuo muthe koguo Nairobi muthe ni tukorwo tuchangamkite ira ni uronire he comedian urahurirwo tear gas to Enrico Mondi athiete kurehera mururungano hau buke ngwiciria ni urari tear gas ya mbere ya thirikari ino riu menye ungithie kurehe gicanjama Nairobi town gatagatiri no menye ungienda kugia thirikari ikamandamano thiini wa capital tondu thirikari ni kuona riu haha ni he kurehe uhoro koguo muthe tota ukorwo twichangamkite hanini Kwa muthe no gatukiuga umenye ndukanywe tear gas no kore mahoya ri mahoya timoru no mahoti moru no riu kongetweka thirikari ni rahoya opposition ni rahoya bururi ni guthi na mbere tukuha macio mothe ni jeni ningi riu ungiuga athi mahoya ri ndwagirwo ni kurio ni thirikari ndwagirwo kurio uru ni kuga ndathi maandamano riu mathi mahoya ni kare jivanji ndi na mahoya maya mari ona uteti thiini wamo utingiaga ona kwina IBC kwina cost of living ni akire maundu maya maragia andu kaiga riu thuitu mahoere nigetha tuone kana bururi ni ukiagira no he rimwe munene witu uria wetagwo Mai wa Kibaki mathire kunywa cai Serena mena marua kijana akirwo no cai mukunyuaga akiuga tea can be very political koguo na mahoya no matuike very political ni tukuona ici cia umuthi no undu uria mwega andu matikarwe na andu matigagitunya ne indo ni andu matikagirie actually mirurungano no kire yatuma igue kiritu hamuno ri ni gukorwo andu aitu ndio muno mena biashara Nairobi na ni tuona gatari hindu ingende kwa ina mirurungano 2017 ni tuonire gutiathire wega na ginya kwa ina business community ria yo kire nigetha defend mawira mao ni marema koguo tutigira tukinya hau hatire bata no riu thiini wa katiba na thiini wa UN convention he kindu gitagwo freedom of association and freedom of worship na andu ni magirwo ni kuheo freedom iyo as long as matira interfere na rights cia andu aria angi watho wa human rights ugite atiriri kihoto giaku gia gwikia ngundi githirire hari ni ruria kwa riambiriirie uru ni kuhutie ni wo ngundi no wikie ndu ka kuhutia mundu uria ungi ni makiruru ni magicemanie ni tondu o mundu akiri na kihoto na mundu gukiri uria aiguagwo na njira iria kiguagwo nayo na bata ni guthondeka bururi aikorwo twathio ni tukuthondeka ni tuthie mahoya ni jivanji tukuona haria ni space muthuri wetagwo Pius Mairo ndoka Nairobi oguo hau niho ahunjagiria kuna nuru gizani ataratwika ni age igweta itari na mbia cia kuria ranjiri ni twathia hau kuria kindu gitagwo airbaga haha jivanji ugathikiriria muiro akihunjia aho no kimira hau akwa wi sawa kana cia kiroho koguo ti handu horu ni hoekaine na irio cia kiroho aya muthuri ucio ndakuraga cia no kuria wega ucio gwetwo muiro na kurathimo kura ni kirathimo aya ni mucemanio ugikorwo wi town koguo ugikorwo ndukiriwe na ritana ria mahoya na no ukia kugetha mwena ucio ndwakigia andu me mahoya-ini na nigetha riu ningi ndugagithie kundu tari party yaku na waria makiri party yaku makige thayo na ni tugugithikiriria maundu maria magukorwo magitindikiriria
o mundu na kihoto giake no ririkane ona horo ucio githia na mbere bunge kwina debate nene umuthi horo wigi budget budget ire yathondekirwo mweri wa 6 mwaka ucio urathirire ri umuthi ni iracokererwo na kwi andu marerwo bai munyihanyihie haha na munyihanyihie haha koguo hena maundu meri marathi na mbere ma bata Nairobi umuthi koguo borithi ni igukorwo cie nyingi ni undu wa maundu mau tondu riu aiko budget ni raririo ri andu aria makoragwo na uteti wa budget ni meguthie bunge onao nigetha makeiguo ni tu umuthi ni muthenya very busy no akigwa bunge kwina budget maraugire development ikare kando na kugi ni urondire ucio niguo turaririirie muthenya wa ira maraugire development ya beru gabe mau kwa direnda wapi mau irenda wapi mau waterisia kwire baidie jero tukirio ku aya karatika na baida tu reke etobe tumreke ici nacio cia kanitha wa Anglican ni iregire mitheko Archbishop Jackson Olesapit wa kanitha wa Anglican kana niyo itagwo CK ni araugire matire rumwe na kanitha wa kuria Ngeretha uria were ukorwo kiuga ni uri rathimaga kihiko kia horo umwe araugire ucio ni ungomo ucio amacio atakire morutani maria matugoba na aroririe atiriri andu kori andikite ngomako aroririe atiriri ni morutani mariku maya ni tondu thiini wa kirikaniro-ini ri horo wigi kihiko ni kindu kirathimitwo ni Ngai na ni kia muthuri na mutumia na roria morutani maya mange mwaturehera ri maya ma muhoro mweri mwaruta ko na koiga tutire hamwe na kanitha wa kuria Ngeretha no ri urakorirwo gitikiria irathimo cia kihiko kia hura umwe horo cio ni rehete thina thiini wa bururi twaguku thiini wa thi yothe na makanitha mothe ona Anglikani na Gathoreki makoretwo mena horo ucio na ni ukoretwo ukimagia muno tondu makanitha ma Afrika matiraiguithaniria na makanitha ma murimo horo ucio na no wega guthikiriria andu a Afrika tondu unduire wa andu no unduire na iko muturite muikarite na njira imwe ri ndungikinya muthenya umwe wanjia kwira andu garurukai ati ako muturite murorete mwena uyu riu muthiri mwagaruruka kanitha ni aiga cenjia mutaratara ikaendwa message ni yo tene tondu kanitha cia murimo ni ciaheaga kanitha cia Afrika mbeca ri ni mangeiguirwo no riu thiku ici kanitha cia Afrika ni irathi cirugamiriire ni twehotire in short ni twehotete ri koguo ni mahotaga kurugama na murugamo umwe na makanyitana ta riu ngirora rugano riu ni maraiga sapiti ni marari Ghana me mabishop mothe ma Anglikani ya Afrika na marathire mararia na maraiguithania ati uhoro tutikuwenda na twathi kiungano gitu kia thi yothe ni tukaregana na uhoro ucio no ngirora na kiria giratumire Pope oke Africa ni tondu hena maundu maingi ma kanitha marenda kugarura na kanitha wa Katholiki wa Africa ni uregete koguo uhoro ucio wa gukorwo ati kanitha ya Africa ni ikoretwo ina mugambo thiini wa thi ni uhoro wagirwo ni kurorwo na guthikiririo na andu airu mauga tutiguthi na njira ino magirwo ni kuheo gitio na guthikiririo rigio ni maundu mangiri iragwo ni tugigoka twirwo mwathani na guku ri tutigatengere tondu riu andu andiu kamara to ni ero ati ni athungu kameta kwa thungu niki no we tene moka na Bible yo mathomithirie andu ri niyo manyitire no riu marathi makarehe unduire na makautukania na Biblia riu hau niho thina urokira tondu riu marageria kurehe unduire mweru makiuga no kiugo nithio marenda gukuru nigo nikio marerwo ni sapiti tuoniei haria kiugo kiugite na ni mambe mahikanie tondu tuonaga no Kamau na Njoroge nao ni ndiwe niki makinyitithanio moko na kuria turega kuona kwenda kumeta imundu ndaigua ni TV ni ndikwari uguo turega kumona niki athungu aya makinyitithania rio ona horo cio ni umagiaga tondu mekagira hitho-ini mathina ku ona tikaba tugite kanitha witu KAC aikorwo tukugarura ni tondu ukorwo witagwo ACK asa ACK witagwo riri Anglican Church of Kenya
koguo ti ya Ngeretha. Tene nĩguo twetagwo CPK, twetagwo Church of the Province of Kenya, tondũ twarĩ province ya kanitha ũrĩa wĩ mũrĩmo wa London. No twatigire gũtuĩka province. Nĩ Welby kana etagwo atĩ Justin Welby, nĩwe Archbishop wa Canterbury. Tũtiramũtambũra. Ona ndigwĩciria akoragwo e mũhunjia, arĩ CEO wa kambuni ya maguta. Tarĩ ũthuthuria. Arĩ CEO wa kambuni ya maguta. Ndarĩ mũitĩrĩrie maguta. Arutirwo kambuni-inĩ. Athiĩ akahia maguta. No ũkĩrehera maũndũ haha mau. Athiĩ ũthuthuria ũhoro ũcio intaneti-inĩ nĩ ũkuona. Omari ndaragĩtirwo nĩ DCI. Nĩ ũndũ wa Matiang'i. Nĩwe wagĩtire media. Athiĩte gwĩtio video. Athiĩte video. Na githĩ matiamĩoire? No nĩwe gũtiarĩ video ũhoro wa ma. Matioire ĩrĩa mathiĩte kũbunja nyũmba. Mathire no ndigũciahe kĩndũ mekuona. Nĩratharirio. Aca. Gũtirarĩ. Ũtakĩrĩ mũthigari wathiĩte. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na etagwo atĩa ũngĩrwo na gwaku nĩ kũrokwo rũciũ ũgakĩra andũ atĩrĩrĩ cia mũhuhu na rũciũ nĩ ngagĩkorwo aca no we Matiang'i tondũ akĩrĩ mũnene wa security rĩ andũ ake marĩ o thirikari-inĩ arĩ o na andũ ake rĩu kũngĩtua gũgũtuĩka atĩ nĩ egũkorwo rĩ nĩ mekũmũkunyĩra kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga nĩ gũkunyanĩrwo akunyanĩirwo akĩrwo na rũciũ nĩ gũgũkorwo akunyĩirwo akunyĩrwo rĩ nake akĩmenya ndĩegũkira nacio ĩitambia nĩ ũhoro warĩ mũbange gwĩciria hau karĩ kama kega ngari agĩtetere Omari ndakĩra thĩna rĩu arerwo video ciĩha nĩ wakiri na nĩ makiuga the law is very clear ningĩ wĩra na we wĩra nĩ thaa ici ũkũringana we wĩũ Karatuthi kana namba 5 hena mũirĩtu wĩ haha ũrĩa wĩrĩga kũragwo na horo cio warĩ wakeha mũno ta imagine mũgĩthiĩ na mũndũ ũguo bara na karathwo na mwĩ nake ũguo DCI nĩ ararega rĩu ati sniper no kũratuĩka he mũndũ ũranyitĩtwo tondũ marora video icio cia building icio rĩ nĩ merirwo nĩ makunyairwo nĩ thigari cia building ĩmwe hau makĩrona gũkũ nĩ kũrĩ andũ mokaga na mĩcinga magĩthiĩ makĩmanyita mũndũ ũcio arakorirwo Keno ngwĩciria Keno kwanyu akorwo Keno rĩ agagĩtio mũcinga wake ũragĩkwo thuthuria aroneka mũcinga ũcio tigo warathũkirie bũrũbũrũ ĩrĩa ũragire mũtumia ũyũ no ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere gũthuthurio koguo nĩ tũkũmenya kĩhoto na ira nĩ kũrarĩ na mahoya ngwĩciria ngathĩti ya Nation ũkĩrora nĩ ũkuona nĩ kwarĩ na mahoya ma mũtumia ũcio atanathi kũhurũkio na ena twana tũnini ciira twana tũu nĩ twa mĩaka ta 12 ũguo na mĩaka 9 ũguo no tũrakĩha mũno na andũ makwenda magĩe ndabu ũroigio kuoyaga mĩoyo ya andũ tarĩ ũguo na itherũ rĩ no nĩ gwatũ andũ makĩrwo matikarie rĩ gũtuĩka he mũndũ makuruhanĩte nake wendaga kandarathi na kuonekaga tarĩ we ũgĩkorwo warĩ na ũhoro ũcio agĩkorwo nĩ akĩmũimire matiiguithanĩria nawe akĩmwĩra nawe nĩ ũkũnyona onake nĩona no nake nĩguo kwa gwathirika nĩguo kwagĩrĩire naguo gũkũ gwakuhĩhire rĩ na nĩ tondũ tene kwarĩ kũraihu no ũhoro ũrakĩkire kiuma kĩrathirire gũtininĩte na kiumia kĩmwe na nĩ waigua rĩndĩ he mũndũ ũranyitĩtwo na ũthuthuria ũrekwo na ũngĩrora TV itũ ya K24 Hawaii nĩ ĩrarĩrĩirie ũhoro ũcio na ĩraiga building iria ciothe ciĩ hau harĩa mũtumia ũcio arathĩirwo nĩ irerirwo cineane kamera cia CCTV nĩgetha borithi cithiĩ cigeke ũthuthuria nĩguo kũmenyeka nĩ kwagĩrĩire na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo justice mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ oro ũguo atarĩ mũherithie ti mbeca twagĩte cia kũgũra mĩcinga na nĩ watho twendaga ũrute wĩra waguo he mũndũ wetagwo Thomas Hobbes arĩ philosopher augire atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka o mũndũ athiage na watho wake rĩ tũgũikaraga ta nyamũ our life will be nasty brutish and short ũguo na Gĩkũyũ short nĩ mũtũre mũkuhĩ brutish nĩ wĩna gĩthagathago ihũrĩtwo na rĩrĩ tũikaraga ta nyamũ gĩthagathago mbara yani gĩkũhũthĩra gĩthũri ithe tiguo augire atĩrĩrĩ tũkoragwo na watho nĩgetha o mũndũ akae kuoya watho moko-inĩ make naguo watho ũcio nĩ ũkĩruta wĩra ũrute wĩra ũndũ wa ũkĩruta wĩra mũndũ nĩ akuoya watho moko-inĩ make nĩ mũgarũ na watho koguo onao matigakiune watho nĩ kwa kũhingia kũnyitia watho
Ndakwa ho mwaka igiri. Ya mbere uthiroreka na Archbishop wa Canterbury. Kana wa kambuni. Ari mwitiria maguta. Wakirio macio akiuga. Na wakere uthirore Thomas Hobbes uria igire uhoro wa muturire. Ndia ikara ta nyamu. Endi. Aya. Nae murero ukindeithia. Tukiruta tuyamu. Aya, thank you muno makiria. Ndenda gukuririkania ndagika ta 15 ciukite. Ngukorwo gikunengereria ciringi 300 gwetokera kuria kwa Jaza. Pesa paybill number ni 570. Na 31 account ni marige kigo Jaza kila mndoko kenda na kenda wihotanire 300. Muhotani bitu wa mbere ni ndagika 15 ciukite gwetokera 570 31 account ni marige kigo Jaza. Aha, kila mndoko kenda na kenda ukorwo kihotanira ciringi 300 kahinda gatakire kuraihu. Tugithina mbere kana thikana by thatha nigetha nduge ngathiti-ini ici uhoro wigie Kibwana Oginde na andu angi 14 riu ni maramereria matana ni marenda giturwa kia mutu chairperson wa kuria kwa EACC na kiria kiranyitirirwo ni Eliud wa Bukara nginya kuritaya gwake. Uyu ari bishofu wa kanitha wa Christ is the Answer Ministries sitam Bishop David Oginde na kamundu gwito governor wa Makueni Matina Meri na kikitu kiwa ruga no ahotane nakio na niturakiona nginya mundu ta Thomas Letangule akire kule kwa IBC riu gaka gaturwa riu niko karahitano na kotha ici Wabukala ni arathie retire no chairman wa thuthuria wa wetaga ke ni ndwetaga ungumania wewe wetaga ke corruption kamete kuhura na ngukumio wewe wetaga riu kwina andu ngwiciria kari atano kana ara meritwo nio makutuikite me ihenya-ini riri na umwe wao no kuheo wira uyu ugiririkana Letangule niwe watwarite mburi itari magego igoti-ini akiuga ati he muti witagwo mathenge utumite magie na thina muno na no athiite igoti-ini kuga ruriri rwao ni rwagirwo kuheo constituency witagwo James tondu kwao ni Baringo na mathiurukirio ni kabira nene na gutire hindi makagia na mwihoko ati no magie na MP tondu matikoragwo mari aingi na ena munyaka muno tondu ahetwo short list ya wira uyu na short list ya assistant minister ari oho ni ha assistant minister giti kwenda bisofu kira muhunjia kwenda mundu munini to uyu kanjama ni murata wako no nyende aheo uyu no ahurane na no ne hana tondu riu tuturite tugeretie andu aniaru ri twangegaria mundu tari muniaru muno rita riri tuone nake haria gutukinya eni na turatwiragwo ni inyui atongoria rucio riu rucio ni ruo ruru ni the best candidate to win patare marwe na ngukumio ni taga ungumania ndona wa matangi nake ni arekithia CCTV thibitari ciothe cia Kiambu tondu ni mathukite macokete kuya ndawa muno cirakinya murango wa mbere cikaumia na wa thutha ni ugu muno andu ni magire nginya mitugo na tondu ni magire na andu matuire ati thirikari ni yakurio ti yakurutira andu muingi wira na nikio ndira twaririe horo wa rimu hindi wengi no kuririkana yarikana kaundu kau no wega kugia na mitugo miega na andu mamenyerere no ko matirono Ngai ni aramona andu cio no atuma twitigire muno gwisi horo wa Ngai ndu maguhunjuririe muno to twiragwo no ko ndrono Ngai ni arakona thina wokire atiriri ati andu aria mataruta wira na njira straight nio maraka manyumba manene uthiaga gicagi ugakora kinyumba kireketio hau woria mundu ucio aruta wira akoragwo procurement Kenyatta kana ku kana ni muthigari wa traffic arahe ndo ajoria atiriri mundu egwatia mufurithi wa traffic riu hau niho maundu mothe mokire mathukite gutuika wenda gwaka nyumba njega acira ni kariku no ngitura wi mwihokeku thiini wa wira wa muingi ucoke uthie retire andu maigaga tarori uyu aturire thirikari ratire undu eteithirie miaka 35 na 5 gutire ndo arekire hau niho twathukiirie maundu no gukwagira Storm over constituency boundaries ni rivoti thiini wa ngathiti ya Daily Nation karatathi-ini ka mbere ikiaria uhoro wigie thaa ici ni twagirwo gukorwo tukimenya uria mihaka itu igukorwo igithurimwo uthurimi wa mihaka IBC ndikiri kuo na ndeto yo ngwiciria niwe thiite na mbere na gutuma mutaratara ukorwo ukigucia ni ndereti iretwo ni race against time
tondũ no mũhaka constituency ithondekwo before gĩthurano kĩa 2027. Na ũngĩririkana ũhoro wambirie na BBI hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo tondũ mbeca cirĩheanagwo na constituency-rĩ, constituency nĩ ĩgaywo ũndũ o mũndũ arĩheagwo ciringi yake. No ti gũtuĩka atĩ constituency ĩno ĩna kilomita 5, ĩno ĩna mĩtĩ 100, ĩno ĩna ngamĩra cigana ũna. Andũ nĩ maheo mbia kũringana na ũingĩ wa andũ. Na nĩ hena bata constituency irorwo nĩgetha gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo equity in representation. Nĩ ndeto njega mũno makĩria ĩyo, na nĩ njũĩ hĩndĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũigua atongoria aitũ ũrĩa mekuga. No wĩra ũcio ndũngĩrutĩka thaa ici tene mũno kwaria ũhoro ũcio tondũ gũtirĩ nginya na IEBC, na wĩra wa IEBC nĩ gũthondeka mĩhaka ya constituency. No tene aya nĩ tũgĩeterere tuone gũgũthiĩ. Irio cia raithi nĩ igũka, cheaper food on the way. Na kairio ici na ndute no ithe ndĩeheririo tene kana ningĩ nĩkĩ kĩretereirwo. No nĩ kana maramba mũgwanja nĩ mekũrehe tani nĩ tani 580 cia irio kuma bũrũri wa nanja itigũkorwo ciĩna igoti ici nĩgetha andũ makĩrĩa nĩgetha tũrĩe tũkĩhũne ndũyũ nani ndikĩrĩa mũhũtu kũratuĩkire atĩrĩrĩ mbembe nĩ iraga thĩinĩ wa thĩ yothe tũgĩte nĩ tũkũrehe mbembe no rĩu kwarorwo Mexico gũtirĩ mbembe, kwarorwo Zambia gũtirĩ mbembe, kwarorwo Brazil gũtirĩ kũndũ kwĩna mbembe, Ukraine nĩ gũkoragwo na mbembe no kwĩna haro nĩ mambĩte kũrũgamia exports. Rĩu kũratuĩka nĩ twetha irio cia mũthemba ũngĩ andũ mareherwo irio na andũ arĩa marathondeka irio gũkũ Kenya rĩ mĩcere na kĩ andũ arĩa mendagia indo icio rĩ maraiga tigai gũcirehe tondũ mwacirehe na ithuĩ nĩ tũkwaga mawĩra matikĩambe magũrĩrwo kwao iria ciĩkũ kwao tiguo marakiuga kamũira mũrehete indo cia kuma na njarĩ ambai mũrore tũnyihana atĩa nĩ mambe magũrĩrwo na no njuge ũguo nĩ magĩire mũcere wa Mwea manini no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ Mwea rĩ nĩ ararĩha igoti inene rĩu nĩ ehererio igoti rĩu nĩ ehererio igoti koguo irio ciake nĩ gũkorwo ciĩna raithi kama matangĩkĩheria igoti guothe nginya Mwea tũraugire andũ othe marĩhe igoti twĩtegemee nĩkĩ konariganĩrwo ariganĩrwo nĩ twĩnĩkĩrĩria ndĩrona ngathĩti The Standard ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere kũrĩa Dusit nĩ mwaka ũmwe ndĩrathirire na ũrĩa ũthuthuria ũrekwo na no tũkĩhoe thayũ gĩtũũre na arutani matiretĩkĩrwo kwao nĩ twaririe ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo delocalization atĩ andũ macoke kũrĩa maciarĩirwo magathomithie kuo ũhoro ũcio nĩguo ũrarehe thĩna tondũ wacoka kwanyu gĩcagi ũkerwo Njoroge nĩ tũkũĩ ndũngĩthomithia ndũngĩthomithĩria mwana we hau nĩho kĩhumo kĩa ũhoro ũcio na nĩ ũkuona maũndũ mau magĩthiĩ na mbere tondũ rĩu andũ maracokio kwao gĩcagi kwa mũndũ umĩte na no inyuĩ mũigĩre ũguo na nĩndamwĩrire mũtinaiga wega indiaririe ndogire ndĩrorere mweri wĩ njarĩ ĩroragĩrwo no ndamwĩrire nĩ ũkũrehe thĩna tuone tũgũkorwo tũkĩoka nĩ magũsort maũndũ maya na nĩgetha makĩiguithanie na andũ arĩa magĩciarĩtwo nao tondũ magĩciarĩirwo o kũu rĩu rĩ tũtikĩinĩkĩrĩrie tũwĩte mũthenya ndaigua Ronsis aiga Wednesday nĩ mweri 1 ũguo nĩ kuuga mwaka ũyũ kwĩna andũ mategũkorwo na birthday nĩ tũkamainĩra mweri 1 tondũ andũ arĩa maciarirwo mweri 29 February mwaka ũyũ matirĩ birthday uguo nĩ kuuga kana moge matina gĩkũrai tũkamainĩra mweri 1 turane mweri mwerũ he my brother ũkoragwo America etagwo Thuo nĩ endete kũnjĩra ũguo aciarĩtwo rĩwe we nĩ wa mweri 5 nĩ waigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa maciarirwo mweri 29 February macelebrataga harĩ mĩaka 4 macelebrataga ure acio rĩu nĩtũkoma ũguo we tũmaithire mweri 1 nĩo tũmaturanĩre na mweri 1 kabisa thiĩnaga na tiguo na wega itikagiria turane ũgĩe na mũthenya mwega kiumia kĩega tũcemanie Jivanji nĩ thaa cigana tũtigũkĩrwo mũno makĩria asante tũgũgĩthiĩ mahoya kũrĩa Jivanji tũgĩtongorio nĩ baba Raila Odinga tukimenye maria magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩgaria mwena ũcio Nonsis mwarĩ wa ng'ethe haha ambia kũnengeraria 300 kwĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ mwandĩka kiugo Jaza 99 wĩhotanĩre 300
o ta ivu cia ria ritho tukorwo tugigicokereria ndugathie kurayo.